Good morning. Nĩ muthenya wa mwambĩrĩrio, muthenya ũngĩ wiki njerũ Ngai atuhete, ngakihoka atĩ rũcinĩ rwaku nĩ rwega na maũndũ mothe nĩ magĩrĩire na maũndũ mothe nĩ mega. Good morning, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũgĩũkĩra rũcinĩ tũtwarane nginya rĩrĩa irĩ handa thaa 4 na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtereta maũndũ maingĩ. Ihoya ritũ nĩ atĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na Ngai nĩ egũgũtongoria na atĩ maũndũ mothe megũthiĩ ũrĩa abangĩte. Koguo tiga gwĩkuithia mĩrigo, nengera Ngai na nĩgetha eke ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa ekwenda. Twina Njogu of Njoroge. Good morning, sir. Good morning. How are you, Ageshito? I'm very nice. You look korathika mucemanio. Nagweterera speech ya my fellow Kenyans. Nĩngũmũhingũrĩra kana mũgũikara ũguo ndagĩka thikũ ingĩ 30 nginya mũkorwo mwebanga. Nĩguo. Ĩni. Ndaiguire waigua my fellow Kenya ũhinge TV tondu Wakenya wenzangu. Bas, okire mwega rũcinĩ tũmũkumie Yesu Kristo mwathani agocwo. Athuri thai keri thai gatatu. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na nyawĩra mũndũ mũrathime rũcinĩ rwega na ngehoka atĩ weekend yaku ĩrarĩ ndathime na wiki ĩno yaku nĩ ngũhoya ona yothe na mbere na kũhoya ĩkorwo ĩ ndathime. Gĩtĩkĩre tũikaranie twĩ hamwe tũkorwo tũgĩtereta macio megũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tũkũrora nginya nja ya bũrũri macio mothe tũkĩarĩrĩria tũgetha o wagĩrĩru. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndĩrakwĩra karibu sana nĩ ngwendete. Na karibu sana tugukorwo tukiambĩrĩria na maũndũ matiganĩte na nĩtũgũkorwo tukimenya ũrĩa bũrũri ũreyarĩra. Thutha ũcio nake Njogu nĩ egũka na ũrikĩru ndeto ndikĩru cia maũndũ marĩa tũgũkorwo mamwe tukĩhutirĩria. Tũkwambĩrĩria na ũteti wa kũihũria kamĩtĩ cia bunge iria ciatigirwo ũtheri thutha wa amwe arĩa macagũrirwo kũhamũrithio no ũthiĩte na mbere. Rita rĩrĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Wambũgũ agĩũkĩrĩra na njĩra nene mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya na ũndũ ũmwe na munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee David Mũrathe akĩonania hahoya atĩ kwahota gũkorwo na ũkungia wa wara mĩhang'o-inĩ ya andũ arĩa megũkorwo makĩihũria kamĩtĩ icio. Nũngari wa Kamau nĩwe ũratwambĩrĩria na icio. Mĩhang'o ya kũhota nyũmba ya Jubilee nĩrerĩga kũnyitithio thing'a na mũno ũtongoria-inĩ wa bunge ya Senate na ya gĩbũrũri nĩatigire mahoro maingĩ na nginyagia ũmũthĩ kũrĩ na kamĩtĩ cia bunge itarĩ na mũikarĩri gĩtĩ na ingĩ ya memba thutha wa arĩa marĩ iturwa-inĩ icio kuonio mũrango. Imwe cia iturwa iria ibatiĩ kũihũrio nĩ gĩa kamĩtĩ ya bajeti kĩrĩa kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani wa Icũng'wa, kĩa mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũkui kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri nĩ mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria, kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya watho kĩrĩa kĩanyitĩrĩirwo nĩ William Cheptumo gatagatĩ kaingĩ. Na mĩhang'o ya gwetha atongoria arĩa megũcihũria ĩgĩthiaga na mbere, ũrugarĩ nĩ wambĩtie kũiguĩka wĩgĩmainie na mĩhang'o ĩno. Ũmũthĩ mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Ngũnjiri wa Wambũgũ kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Facebook agĩũkĩrĩra mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya gĩbũrũri Amos Kĩmunya gũkũ akiuga we akora maũndũ mothe manyorokete ta gũteithĩrĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkindĩra ndeto ĩgiĩ handshake gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, gũkũ akĩmũria akinye kahora na ndakagerie gũkungia wara mĩhang'o-inĩ ĩyo. Ndũmĩrĩri no ya Ngũnjiri ĩgĩthiĩ na mbere kuga angĩkorwo Kĩmunya arona ta ithuĩ arĩa tũkoragwo moho-inĩ wa kĩeleweke ta tũtabatiĩ gũkorwo ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ icio cia bunge hatirĩ na thĩna, no aririkane atĩ ũndũ ũrĩa wothe gwĩka gũgũkorwo na maumĩrĩra merĩ tu, Uhuru arĩkĩte na rĩake no camba kana Kĩmunya ainũke. Ũndũ ũyũ rĩu ũkĩonania gũthama kwa ũng'ethanĩri wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo na rĩu ti gatagatĩ ga kĩeleweke na Tangatanga, ĩndĩ nĩ mbara cia gĩthĩinĩ gatagatĩ ga kĩeleweke. Matukũ megũka ndũgamano ĩno nĩtanyĩtwo kwĩhĩrĩrio na makĩria kuona thutha wa president kwĩguithanĩria kũrutithania wĩra na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, kũrĩ na matanya ma atĩ mamwe ma mathenya marĩa matigirwo ũtheri mahota kũihũrio nĩ ambunge a kĩama kĩa ODM. Rĩrĩ arĩ ithabu iritũ kuona kũngĩkahĩngĩcana ũnyitanĩri gatagatĩ ka Raila na Uhuru wahota gũkenyenya.
Na tugithie na mbere tukiuma utetini tuthie thiini wa githomo Professor George Makoha ni augite ati angikorwo thukuru cia colleges na universities ni kuhingurwo mweri wa kenda no muhaka arimu makorwo magithimwo ni undu wa gutigirira ati arutwo matire ugwati-ini wa gukorwo makitukanio kana makigwatio murimu wa COVID-19. Maya mokite oriri aruti a wira thukuru cia secondary mathiete na mbere na guteta ni undu wa kwaga kurihwo makiuga ona angikorwo gutire na mathomo marathie na mbere o makoretwo thukuru-ini magiruta wira na matire maramukira mushara. Muiruri wa Kang'ara niwe wina riboti yo makiria. Gikoretwo gigibarwa kirito kuri ministry ya githomo gukinyaniria itua riria mathomo mabatie gucokereria maria marugamirio kumana na au ya king'uki gia COVID-19 amu murimu uyu no uthiete na mbere na gutamba guku bururi-ini. I will advise His Excellency the President to take the risk of considering allowing you to open on the 1st. Akiaria kaunti-ini ya Embu hindi ya mucemanio na arutani anene a thukuru cia college, Minister wa githomo Professor George Makoha augite angikorwo thukuru cia colleges na universities ni igucokereria mweri-ini wa kenda no muhaka arugamiriri matigirire arutani ao ni mathimwo murimu wa COVID-19 niguo gutigirira arutwo matiri ugwati-ini o wothe. We must test all the teachers before they go back to class. But it's not there are not many. So I think we agree with you that you arrange to make sure that at least by the time they are opening, they have tested for COVID at least the previous 2 weeks. So that we don't have a situation where we spread the outbreak for nothing and people die for nothing. Is that reasonable to do? Ona kuri uguo, Ministry ya ugima wa mwiri yugite gutabanio gwa ithimi ici ti undu muhuthu kumana na namba nene ya arutani ona gutuika ni iranire kunanira njongwa na Ministry ya githomo niguo kuiguithanirio ria mutaratara uyu ugukinyanirio. Testing such a huge number of people at any time is going to be a very big challenge for us. We will, of course, be in discussion when it comes to matters of this kind. We will be sitting with the relevant sectors and ministries so that we come to a consensus on what is the best approach to be able to make sure that children coming back to school, as well as the teachers who are teaching them and the staff in those schools, are safe and protected. Maya mokite oriri aruti wira thukuru cia secondary na makiria arangiria thukuru icio makoretwo matekurihwo makiria ma mieri 3 makiuga aingi ao ni mahingiirwo nyumba ona thengia wa gukorwo no mararoka wira o ta mutugo. Mathina maria twinamo ni makiritie njano riu andu ni mararuta wira maocimani macio mari o wira-ini kuria matereba mari wira-ini no mushara mationaga ingihana rogano na kuria angi maragwa nyumba. Mateta maitu ni very simple ni mushara to tutikoretwo tukirihwo cukuru imwe itirarihwo ona nduru kuma riria this pandemic yambiririe tutierirwo twa kurihwo niki aria angi magatumirwo SMS thimu-ini tigutiri mushara kana ririhagwo nuthu. Thirikari ikoretwo igikinyiriria no nginya mitaratara yothe iria yendekithitio ni Ministry ya ugima wa mwiri ithingatithio mathukuru-ini mbere ya mathomo macokereirie guku bururi-ini. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Muiruri wa Kang'ara. Tugithii na mbere nguririkania umuthi no ndirathie na mbere na kuheana thimu na ngwihoka ahotani a Friday ni megukorwo makigira thimu ciao no umuthi no nguthie na mbere na kuheana thimu thiini wa kihitahitano gia kugura tigiti na ngakwira ati uhoro wa gikeno ni ati tigiti ucio ni unyihanyihitio ati ni wina ciringi igana rimwe ni urikoragwo na tigiti igiri koguo uguhuthira o ciringi 50 na nigetha ukorwo kiingira thiini wa kihitahitano kia nduthi ino e studio ona thimu ya gukorwo ngineana muthenya wa umuthi ya makiria ma ciringi 15,000 ugwika atia uguthie thiini wa M-Pesa till number wandike number 514123 arafu utume tigiti wa ciringi 50 tu na nigetha ukorwo wi muhotani wa thimu ona kana mwisho wa kiumia giki ngoro ngikunengererie nduthi ino nigetha uthie ukarute wira waku ati ugwika atia
uguthi thiini wa M-Pesa till number wandike till number 514123 utume ciringi 50 ari ta tigiti wa kuingira thiini wa kihitahitano na thiini wa tabarire no tukirikiriria no nginya ngukorwo ngineaniriria ciringi ngineaniriria thimu ya makiria ma ciringi 15 wandike uthie thiini wa M-Pesa till number 514123 ugure tigiti wa ciringi 50 tu weterere gukorwo ugicinda nduthi kana thimu tukirikia tabarira tugithii na mbere kuria mwena wa kaunti ya Nyandarua mundurume umwe ni akoretwo agiikio ngono ni undu wa gukorwo agikwirwo gukorwo ni ekite giko kia urathoni mundurume uyu urerikana ni aranyitire kia hinya kairitu ka ukuru wa miaka 10 thutha wa gukorwo gatumitwo nduka-ini gakagure dawa ya waru na niria arakahamurithirie na aragatwara nginya gwake nyumba kuria arakorirwo agika giko giki kia urathoni. Uhoreru uria ukirite itura-ini riri waya gwiciria ni wa thayu indi ni wagagu uria aikari makoretwo magikara naguo thutha wa mundurume uria no muikari na mutwarithia wa nduthi itura-ini ria Kwangara kaunti-ini ya Nyandarua kunyita kia hinya muiritu wa miaka 10. Muiritu uyu ni atariirie uria atumitwo nduka-ini ni nyina akagure dawa ya waru na agicemania na mundurume uyu uria wamwirire amutware nduka-ini niguo ahiuhe no handu ha kumutwara nduka-ini amutwarire gwake nyumba kuria atabaniirie ngero ino ya magigi. Ngirora dawa ngiaga ngikara gacunjĩ-inĩ kau kahunjagĩrio hau ngicoka nduthi-inĩ ngĩndwara kĩrĩa taranyambatia mũciĩ agĩthiĩ na kũu gwake ngĩnjũria ngĩmũria andwara ngĩnjana gũkũ ndakinya gwake akĩmĩra he maĩ akĩnjĩra nyingĩre ndahe ndaingĩra akĩhinga mũrango ndanyua akĩngucania akĩnjikia na kũu gĩtanda-inĩ. Kuringana na nyina thutha wa mwari kuoya ihinda iraya atari aracoka na muciĩ kuona nduka ndiri handu haraya niguo eciririe hari undu moru urathie na mbere na riria mwari ahundukire na kumuria kuria tinda niguo ataukirwo ni mugerengero na akimuhanyukia thibitari. Thutha wa gwiciria ngiona mathaa macio haria thiaga nduka ti haraihu ngiona ni ikara muno ngiciria ni undu moru munyitire riu ndahura mura nyina thimu akinjira nero ni onirwo ni kuonetwo kahinda kona iyo na ngikimwira arore kana kumona kĩnjagũ na ndangĩmenya tondu agwiciria nĩ inukire. Gukiri uguo kimaramari giki nikirikitie guikio ngono ni maabitha a borithi na kuhingirwo ceceni ya borithi ya Ngano ndeto iria ikiritwo mukonde ni kamanda wa gicigo giki akirigirirwo kuhingurirwo thitango guku family ikiuria thirikari gukinyukia makinya mahiu ma kiwatho. Kaini akuaga na nduthi kona etagwo wa mutito riu akanyihio agetwo tito ni kuri maraugaga nekaga tundu tatu he kaundu kangiekite uguo na icoka akiura. Ndeto ino yukite o riri ciana cia airetu iri thi wa miaka 18 gukorwo makiohanda gugikwirwo aingi ao marohanda na njira ya kunyitwo kia hinya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Nĩ thoni nyingĩ kuona mũndũrũme ta ũcio agĩka mwana ũcio ngero ta ĩyo ya gũkorwo kĩmũnyita kĩa hinya na andũ ta acio nĩo magĩrĩire gũkorwo magĩkũmithio ona o rĩrĩ airĩtu nao magĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwarĩrio no ũndũ ũcio nĩ rape na nĩ ũru mũno kuona nĩ arakorirwo agĩka ngero mwana ũcio tũgũkĩhoka atĩ nĩ ekuoerwo makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ ikereka rĩngĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa Njogu wa Njoroge na nĩgetha tũingĩrie thĩinĩ wa magathĩti agĩcokia tũthiũrũrũkie tũmenye bũrũri ũrĩa ũtariĩ. No mbere ndaya twambe tũmenye ũrathi wa rĩera kũrĩa gũgũtinda icigo ngũrani njana thĩinĩ wa itoka cia Kenya. Ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokereria ndĩtagwo Gĩcua Kariũki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũkaneire na ndũkanemene.
nä ngatho må no nä gå thiä na mbere na kå nyitanä ra hamwe na ithuä rå-cinä rwa å må thä mwä hoko wakwa nä atä tå gå twarana ikinya gwa ikinya nginya rä rä a irä handa thaa 4 cia må thenya. Ndeto ĩgiĩ COVID-19 nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩmũrĩkwo na njĩra nene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩrĩa kũratanywo President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agũkorwo akĩarĩria mũingĩ wa bũrũri ũyũ nĩgetha atarĩrie kana nĩ agũkorwo akĩregeria mĩkana ĩrĩa yekĩrirwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgirĩrĩria gũtherema gwa COVID-19 kana mĩkana ĩno no ĩgũthiĩ na mbere. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndeto ĩyo, ona ningĩ nĩ tũrenda ona kũigua woni waku rĩrĩa ũgũthiĩ thĩinĩ wa Facebook, thĩinĩ wa Twitter, ona kũgerera SMS ũtwarĩrie woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũhingũrwo na kũregerio kwa mĩkana ĩthiĩ na mbere na kũgathĩkwo kana andũ marekererio makorwo makĩthiũrũrũka na gũtwarithia maica mao kama kawaida. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũkĩrora. Tũkwamũkĩra thimũ yaku, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora SMS, tũgũkorwo tũkĩrora Twitter, ona Facebook, ona WhatsApp. Macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe. No mbere ĩyo ndũreke twambe tũrore atĩrĩrĩ, ndeto ĩno ya COVID-19 thĩinĩ wa thĩ rĩ ĩkinyĩte ha. Twarĩkania na thĩinĩ wa thĩ tũke thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũrore onaguo bũrũri ũregariũra atĩa ũhoro wĩgiĩ COVID-19. Nĩ ngũririkana rĩrĩa twambĩrĩirie ndeto ĩno nĩ ngũririkana tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ Januari, twaragia ũhoro wĩgiĩ Januari 17. Nĩ ngũririkana rĩrĩa twathomaga statistics ici Januari 17 tuonaga no andũ 517 arĩa marĩ na virus. No rĩu tarora mĩeri 5 thutha-inĩ tũraria ũhoro wa andũ milioni 11,559,213, andũ milioni 11,559,213 nĩo mahutanĩtie na coronavirus thĩinĩ wa thĩ. Na thĩinĩ wa thĩ nĩ gũkuĩte andũ kĩheri thĩinĩ wa thĩ harĩa hakuĩte andũ 536,786, 536,786 nĩ andũ marorete 600,000 arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa COVID-19. No ndeto njega atĩ ona gũgĩthiaga ũguo andũ aingĩ nĩ mahonete COVID-19 na nĩ andũ milioni 6,535,902 acio nĩo marĩkĩtie kũhona kumana na COVID-19. No ona makĩhonete bado tũrĩona active cases kana andũ arĩa bado marĩona virus ĩno ya corona. Active cases nĩ andũ milioni 4,886,525, 4,486,525 acio nĩo mena bado mariona virus ĩno. Nao arĩa marwarĩte mũno piũ piũ me handũ haceke nĩo tugaga serious kana critical nĩ andũ 58,540 na kũrĩ andũ milioni 4,427,985 acio bado mariona virus no matirĩ handũ haceke. Ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa thĩ. Ngĩkũrorera tu o ũrĩa ndeto ĩno ĩikarĩte, ngĩgũtarĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa thĩ. Reke tũrore ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ũrĩa maũndũ maikarĩte kũringana na ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrakorirwo ĩgĩtwarĩria mũthenya wa ira. Na nĩho tũrerirwo atĩ andũ arĩa mathimĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 189,263, 189,263 acio nĩo marĩkĩtie gũthimwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na harĩ andũ acio mũthenya wa ira kana arĩa marathimirwo mũthenya wa ira nĩ kũronekanire atĩ
andå 309 nio me positive kana nio maronekanire mena coronavirus. Ni andå 309 nio maronekanire mena coronavirus kuma sample ya andå 428 ni andå 309 kuma kũrĩ andũ 428 arĩa marathimirwo. Na otaguo ngukwirite hari aria marikitie guthimwo ni andu 189 magana meri ma 63 189 magana meri ma 63 nio marikitie guthimwo na noguo ndakwira 309 ni maronekanire mena virus ino muthenya wa ira na koguo andu aria mena virus thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni andu 7,887 acio ni andu aria makoretwo mena virus na gwikinyiria muthenya wa ira andu angi 51 ni maraumire thibitari kana ni marahonire na angi na riu aria marikitie gukorwo makihona kumana na coronavirus ni andu 2,287 acio nio maumite thibitari na makainuka na muthenya wa ira ni kurakuire mundu turanireirwo ati ni kurakuire mundu umwe na riu bururi wa Kenya andu aria makuite ni undu wa coronavirus ni andu 160 na riu kuratuika ati hari acio maronekanire mena virus muthenya wa ira othe marari a Kenya tiga andu a 7 tu aria matarari a guku bururi-ini 217 marari arume na 92 marari atumia. Uguo niguo kurahanaga kuringana na uria turerirwo ni Dr. Rashid Aman niwe uratwiririe uguo. Cases icio tukirora o county uria irahanaga, Nairobi irari na cases 193 kana andu 193, Kajiado 22, Kiambu kurari na andu 20, Mombasa andu 18, Makueni andu 17, Busia andu 11, Machakos andu 9, Naikuru andu 8, Nandi andu 3, Turkana andu 3, Narok andu 2, Nyandarua mundu umwe, Kakamega mundu umwe na Kilifi mundu umwe. Uguo niguo counties irahanaga. Cases cia guku mucio wa Nairobi kana andu aria marari na virus ino guku mucio wa Nairobi tuona ni andu 193, Lang'ata kurari na andu 56, Kibra andu 18, Westlands andu 15, Dagoretti North andu 13, Kasarani andu 13, Ruaka andu 12, Embakasi East andu 11, Embakasi West andu 11, Makandara andu 10, Starehe andu 10, Embakasi South andu 6, Kamukunji andu 6, Roysambu andu 5, Embakasi Central andu 4 na Dagoretti South mundu umwe, Embakasi mundu umwe na Mathare mundu umwe. Kuria mwena wa Kajiado East kurari na andu 13, Kajiado North andu 6 na ningi Kajiado Central andu 3. Kuu ni Kajiado. Kiambu cases ciao irahanaga ũũ, andu irari cases 20, Ruiru kurari andu 9 mena coronavirus, Kabete ni andu 5, Kiamba andu 2, Kikuyu andu 2, Kiambu mundu umwe na Thika Town mundu umwe. Mombasa cases ciao 18 iraumite Mvita andu 8, Jomvu andu 6, Changamwe andu 2, Likoni mundu umwe na Nyali mundu umwe. Kuu ni mwena wa Mombasa. Makueni cases ciothe 17 iraumite Makueni West. Busia cases ciao iraumite 6 iraumite Teso North na 5 kuma Teso South. Machakos cases ciao ciothe 9 iraumite Athi River na kuona Ikuru cases 8 iria iraribotirwo, Naivasha andu 3, Gilgil andu 2, Nakuru East andu 2 na Nakuru West mundu umwe. Niguo kurahanaga county ya Naikuru. Kuria mwena wa Nandi cases iraumite Mgwen kuraumite andu 2 na Nandi Hills kuraumite mundu umwe. Turkana cases ciao ciothe 3 iraumite Turkana West. Naroko kesi yao imwe kana kesi ciao
imwe iraumite Narok East na iria ingi Narok North. Kilifi kurare na kesi yao imwe iraumite Malindi riria kesi iyo ya Nyandarua iri thiini wa Olkalau. Kakamega irare na kesi imwe ya Lugari. Uguo niguo maundu mahanaga. Andu 51 ni mararekereirio kuma thibitari-ini na riu andu aria marikitie gukua ni andu 2,287 aria marikitie kuhona ni andu 2,287. Maafisa sekta ya ugima wa mwiri pongezi ni wira uria mathiete na mbere na kuruta. Okay. Haya. Thutha wa kahinda gatari haraihu nĩ tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩu ndĩrenda gũkũnyitithania we ũngĩkorwo nĩ ũrenda loko kana indo cia mwako. Supercoat Investment Limited mena ofa ya loko cia mĩthemba yothe ũtangĩona kũndũ kũngĩ. Loko cia mwanya muno. Loko ciao nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ kĩrorerwa nditũ na cia kĩrĩu. Mena loko cia mĩrango ya cuma ya mbaũ ta ũũ: Abros Quad Steel Lock nĩ ciringi 5,000. Abros Super Solid Lock nĩ ciringi 3,500. Abros Super Mini Solid Lock ĩno nĩ ciringi 1,500 na Supercoat Mortise Lock ĩno nĩ ciringi 1,500. Loko ciothe ciena guarantee ya miaka 5. Oho Supercoat Investment Limited mena marangi ma spray paint muthemba wa fluorescent ma gĩkĩro kĩa igũrũ biũ. Ningĩ matigagĩrĩra atĩ waikia order yaku ĩgũkinyagĩra na ihenya. Mahinda mothe no wikie order yaku kũhũthĩra thimũ, no ũhũthĩre WhatsApp, ona no ũhũthĩre Facebook. Leo ndukagieke rĩngĩ wĩ handũ hothe bũrũri-inĩ, loko ciaku nĩ iragũkinyĩra. Matigagĩrĩra atĩ nĩ waiganĩra na mũrigo ũrĩa ũrenda ũtanarekererio kuma nduka-inĩ, na koguo kĩrĩa kĩragũkinyĩra nĩ kĩrĩa we waheanĩte order kana waikĩtie order. Oho mena indo cia hardware ta Malpa hinges, ona ningĩ mena drawer runners, chrome pipe, lippings, door hedges, door handles, gypsum and MDF screws ciothe mena cio. Supercoat Investment Limited nĩo distributors a taps cia maĩ na mixtures kuma Lyri Company. Macerere makoragwo Kariobangi Light Industries, Kamunda Road hakuhĩ na barabara nene ya Outer. Thimũ ciao cia Supercoat Investment Limited cioe nĩ 0791 88 94 70. 0791 88 94 70 kana 0710 0710 75 27 71. 0710 nĩ ũtuga 0710 75 27 71. Na no macerere website yao ni www.supercoatinvestment.co.ke. Supercoat Investment Limited for legendary performance. Haya, tutanaingira thiini wa kurora maria me ngathĩti-inĩ cia muthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa ũmũthĩ nĩguo President Uhuru Muigai wa Kenyatta aratanywo gũkorwo akĩarĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na mũno araria ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkũhingũrwo kana nĩ tũgũthiĩ na mbere na mĩkana ĩrĩa yekĩrĩirwo. Mũkana wa kuma mũciĩ wa Nairobi gũthiĩ matũra nĩ ũkũmenya road block harĩa Blue Post, ĩrĩa ĩngĩ harĩa Uplands, ĩrĩa ĩngĩ Mombasa Road. Na rĩu kĩũria kĩrĩa tũrakũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, President nĩagĩrĩirwo nĩ kũhingũra bũrũri kana ũkanyĩrwo biũ nĩ ũndũ wa COVID-19. President nĩagĩrĩirwo kũhingũra bũrũri kana ũkanyĩrwo biũ. Twaranĩrie kũgerera Twitter Kameme TV Kenya, Facebook nĩ Kameme TV Kenya, no ũtwandĩkĩre SMS 21182 21182 kana WhatsApp 0735 788 766 0735 788
766 twandikire SMS icio. Na tutanaingira kurora mareme ngatheti-ini cia muthenya wa muthi, ndirenda gukumenyithia ati ngatheti ya People Daily ino iragukira o haria uri. Ndukumieterera barabara-ini aca, kana ona ningi gutumana ku kana ku thimu-ini yaku niho ngatheti ya People Daily iho. Na iragukira na njira njega makiria uriguoragia page by page thimu-ini yaku. No uria ureka no kuhura thimu star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash. Warikia gwika uguo, ngatheti ya People Daily gagukinyira na no ciringi 10 peke yake. Gutire ku download app, gutire registration, gutire guhuthira data, utungata uria urahotithio ni Safaricom. Na koguo ni star 550 star 4 hash 10 bob, ngatheti yaku igagukinyira. Kero iturore maria me ngatheti-ini cia muthenya wa muthi. Uhoro uria wikirirwo ritu ni ngatheti ya People Daily ya muthenya wa umuthi. It's a delicate balancing act for the president. Handu haritu muno uhoro wigie kuiganania murimu wa COVID-19 na ningi uhoro wigie uthii wa na mbere kururumuka. Ino ni ndeto itamburukitio karatathi ga kana, karatathi ga gatano, ga gatandatu mugwanja, ona ga kanana, ona karatathi ga kenda ni ngatheti ino ya People Daily. Na reke twambiririe na kurora ndeto ino. Ngatheti ino karatathi ga kana iratariria ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta handu andu aingi matangiririria uhoro wigie gutua itua riritu makiria kana ahingure uchumi wa bururi uyu witu wa Kenya o riria guthiite na mbere na kuonania coronavirus no kuongerereka irongerereka thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Ngatheti ino irathie ati no nginya president akorwo akiigirira ratiri-ini uhoro wigie gukorwo agithingata uhoro wigie kuhonokia mioyo na ningi uhoro wigie kwambiriria uchumi uria uhurikite na njira nene makiria, uchumi uria utumite miturire ya makirima a Kenya makorwo matari na wira, ona ningi family igakorwo itire na gwa guikara. Ngatheti ino no irathi na mbere na gutariria ati muthenya wa ira Cabinet Secretary wa ugima wa mwiri niwe Rashid Aman ni aroigire ati Kenya ni yandikithitie cases ingi 300 ma kenda uria utumite ati andu aria riu mena virus ino thiini wa bururi uyu wa Kenya ni andu ungi nongi andu 7,880 na atandatu. Ngatheti ino iroiga ati Rashid Amana ni araheanire mukana ati Akenya riu ni macokereirie maundu mao ma o muthenya ona ningi magatura muturire uria wa kawaida. Ni maracemania ona ningi ni makoretwo na mapati makwao micii thiini wa kaunti itiganite na ningi andu magakorwo magikuhaniriria ona kwaga gwikira masks. Ngatheti ino no irathie na mbere na kuga ati riu ni kugayukanite uhoro wigie makinya maria president agireirwo ni gukorwo agikinyukia haria ataramu a ugima wa mwiri ni maroiga ati mikana ino ithie na mbere na kuongererwo, no nao andu aria ahuri a biashara ni maroiga ati uchumi na uthii wa na mbere wa bururi wa Kenya andu ni mohorwo marute wira. Ngatheti ino iroiga ati hamwe na maundu maria president aratanyo gukorwo akirora ni uhoro wigie gukorwo kuma guku jaya mucii wa Nairobi na kuria mwena wa Mombasa ni twitaga cessation ni agukorwo akirora, ona ningi gukorwo akirora curfew iria ya kuma thaa 3 cia utuku nginya thaa 10 cia rucini. Riu undu uria uraria andu aingi mutwe ni uhoro wigie kuongerereka kwa andu aria mena COVID-19 thiini wa kaunti iria ikoragwo icagi-ini na iria itari na uhoti wa ugima wa mwiri ni ndeto imakitie andu aingi. President ni arikitie kuria kaunti ciothe ikorwo ikiiga itanda cia keheri 300 angikorwo murimu uyu ni uguthie na mbere na kugacira.
ndeto ĩno nĩ ĩtambũrũkĩtio karatathi gaka gakana, na no ndeto ĩno yatũma tũkũrie kĩũria woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũhingĩrwo gũkanyĩrwo mĩkana ĩthiĩ na mbere kana andũ makĩrekererio. Nĩ ndeto ĩtambũrũkĩtio karatathi gakana. Karatathi gakana hau kĩanda wako nĩ harĩ na ndeto atĩ andũ arĩa mendagia mĩtumba ona ningĩ iratũ, rĩu ona ningĩ ene irabu rĩu nĩ morĩtie President Uhuru Muigai wa Kenyatta ahingũre bũrũri o rĩrĩa mamirioni ma mawĩra makoretwo marĩ hatĩka-inĩ na nĩ kũra marora. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ arũgamĩrĩri a kuma sekta ici igĩrĩ nĩ maroiga atĩ maũndũ mao nĩ mahĩtanĩte nĩ ũndũ wa kũhingwo kwa uchumi wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Makoiga nĩ ũndũ wa naihenya mũno wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩkinyũkio nĩgetha bũrũri ũyũ ũkorwo ũgĩcokereria ona ũthiĩ na mbere. Na rĩu andũ aya a Mitumba Association Kenya kana andũ aya endia mĩtumba nĩ maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩũrĩrwo nĩ makĩrĩ ma ciringi birioni 1, na maroiga atĩ ciringi birioni 15 nĩ ciũrĩte kuma rĩrĩa kana andũ arĩa makoragwo na irabu maroiga birioni 15 rĩrĩa irabu ciahingirwo nĩcio cirĩkĩtie kũra. Ndeto ĩno ĩtambũrũkĩtio karatathi gakana. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatano, Akenya arĩa hau kabere marakoragwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ na kwĩmenyerera na njĩra, rĩu nĩ kũronekana nĩ marĩkĩtie gũkorwo magĩtigana na kwĩmenyerera na rĩu magaikara maica mao ma kawaida. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ icigo nyingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ rĩu kũratuĩka makinya marĩa merĩtwo makinyũkie ma ũgima wa mwĩrĩ na ma kũgirĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũtherema gwa COVID-19 nĩ maũndũ marekanĩrĩirio, na rĩu andũ marathiĩ na mbere na mũtũrĩre wao, ona ningĩ matirakorwo makĩikara haraihu na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona gwĩthamba moko nĩ ta kwariganĩire. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ tiga tu no matatũ iria irakua thĩinĩ wa mĩciĩ mĩnene ta Nairobi, kũrĩa ona kũratuĩka atĩ no gwĩbanya kana no gwĩtua maretwo atĩ nĩ mararũmĩrĩra mawatho, no ndeto ĩyo nĩ yagĩte gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo. Andũ thĩinĩ wa mathoko ona ningĩ thitĩnji ona ningĩ lifti gũtirĩ kĩndũ kĩramathumbũra, maraikara oro ũguo magĩthiĩ na mbere na gũikara maica ma kawaida. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria o karatathi gaka ga gatano kwĩna matanya manene atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ agũkorwo akĩhingũra makanitha rĩrĩa egũkorwo akĩarĩria bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa yonekanĩte na ĩronaniagia ũhoro wĩgiĩ kanjũ ya ngwatanĩro ya makanitha ĩrĩa ĩraroraga mũtaratara ũcio ĩnyitanĩire na thirikari, nĩ gũgũkorwo gũkĩhingũrwo makanitha angĩkorwo nĩguo president agũkorwo akĩanĩrĩra, gũkĩrĩka atĩ no nginya gũkorwo kwĩna makinya manene mũno ma gũtigĩrĩra atĩ mawatho nĩ marũmĩrĩrwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ igeria rĩa kũnyita mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ĩno ya makanitha nĩwe Bishop Anthony Mugoria wa Nyeri rĩtinakinyanĩra mũthenya wa ira tondũ ararĩ mũcemanio-inĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũrĩa kũroneka makanitha nĩ mekũhingũrwo, no ciana iria ciĩna thĩ wa mĩaka 2 na andũ arĩa mena ũkũrũ wa mĩaka 65 matigũkorwo magĩtĩkĩrio gũkorwo magĩthiĩ kanitha. Nĩ ndeto karatathi ga gatano. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora karatathi ga gatandatũ, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũhoro wĩgiĩ Dr. John Obiele Ogone kuma Jaramogi Odinga University of Science and Technology. Ũcio aroiga atĩ Uhuru akorwo akĩhingũra bũrũri no kũringana na Secretary General wa Kenya Medical Association Dr. Simon Kigondu, nake aroiga aca gũtikae kũhingũrwo uchumi. Acio nĩ kwandĩka mandĩkĩte kũrĩ ngathĩti ĩno ya People Daily magĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ woni wao na ũtaaramu wao ũhoro wĩgiĩ kũhingũra bũrũri. Karatathi ka 7, ngathĩti ĩno ya People Daily ĩroiga atĩ
thĩinĩ wa Kenyatta University Isolation Center maisha kũu no magĩkeno. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ nĩ makoragwo makĩrĩa wega, ona ningĩ matikoragwo na maũndũ maritũ. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ta gũkorwo wĩ thukuru, ona ningĩ nĩ thukuru thĩinĩ wa prison. Tũgĩthiĩ karatathi ga kanana nĩ ndeto ĩgiĩ ũrĩa maũndũ maraikarĩte mũthenya wa ira, na gwĩkũrorera tu karatathi gaka ga kanana thĩinĩ wa Africa. Kenya twĩ namba cigana 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Twĩ kumi bora ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na COVID-19. Twĩ na andũ 7,886. South Africa nĩyo ĩtongoretie ĩna andũ 187,977. Mabũrũri marĩa mangĩ mena coronavirus thĩinĩ wa Africa, South Africa ĩgĩtongoria Egypt, ĩgakorwo ya kerĩ Nigeria namba 3, Ghana namba 4, Algeria namba 5, Morocco namba 6, Cameroon namba 7, Cote d'Ivoire namba 8, Sudan namba 9. 10 bora ĩkahingwo nĩ Kenya. Bũrũri ũrĩa wĩna andũ anini mũno nĩ Western Sahara, ũrĩa kahinda-inĩ gaka wĩna andũ 10, na no mũndũ ũmwe tu ũkuĩte nĩ ũndũ wa coronavirus. Tanzania ĩrĩa yeragwo ĩrĩa na andũ 509 peke yake, na gũkuĩte andũ 21. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria karatathi ga kenda, na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Minister wa Gĩthomo George Magoha atĩ colleges kana makoleji mothe no nginya makorwo magĩthima arutani wiki 2 mathomo matanambĩrĩria September, o rĩrĩa thirikari ĩroigire nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra kĩmbeca, ona ningĩ rĩrĩa arutwo menja ya mathukuru. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha nĩ araheanire mũkana atĩ andũ arĩa megũkorwo matathimĩtwo matigwĩtĩkĩrio makorwo magĩcoka thukuru-inĩ. O karatathi gaka ga kenda, President Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩu nĩ acoketie ngatho nĩ makinya marĩa makinyũkĩtio nĩ Africa ũhoro wĩgiĩ kũrũa na COVID-19, akiuga atĩ ndeto ĩyo nĩ ĩragirĩrĩria gũtherema kwa coronavirus. Rũgano rũrĩa rwa mwanya rũtarĩ rwa coronavirus rũrĩa rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily rwandĩkĩtwo karatathi ga kerĩ, harĩa ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ Deputy President William Ruto rita rĩa mbere nĩ umĩrĩte na gũkaya nĩ ũndũ wa ũgarũrũku ũrĩa ũrekwo thĩinĩ wa bunge cierĩ ya Senate, ona ningĩ bunge ya bũrũri, akiuga andũ nĩ marorotwo ona kũnyarirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩmũnyita mbaru. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ ũndũ ũrĩa toĩkaine naguo wa kũrakara na gũkorwo akĩaria na ũrikĩru mũnene, arariria ekũrĩa gwake mũciĩ Sugoi thĩinĩ wa Uasin Gishu County. Ruto nĩ aratetire atĩ arunake nĩ makoretwo makĩmakio na njĩra ciothe na makinya marĩa magũkinyũkio nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩnyita mbaru. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ Deputy President nĩ aroigire hau kabere twaragia ũhoro wĩgiĩ mũgayũkano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, no rĩu nĩ kũrĩ mũgayũkano ũkĩte, mũgayũkano wa kĩũteti. Hau kabere tũrarĩ na atongoria a gũthurwo na arĩa angĩ a kuorotwo makĩeherio thĩinĩ wa iturwa ciao, ona ningĩ makĩhũranwo nao kuma makĩerekerio mbĩtĩka kuma mĩena na mĩena nĩ tondũ makoragwo na Deputy President William Ruto. Ngathĩti ĩno ĩroiga Deputy President William Ruto nĩ aroigire atĩ Kenya ya ũmũthĩ ateti maigana ũna nĩ maramakio atĩ nĩ megũtwarwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa ungumania, ona ningĩ kwaga kũrĩha igoti kana makorwo magĩtuĩrio nĩ kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania na makinyo igoti-inĩ. Angĩ maraheo mĩkana atĩ nĩ megũkorwo makĩũrĩrwo nĩ itĩ ciao angĩkorwo ona kweherio thĩinĩ wa kamĩtĩ itiganĩte. No maya mothe maroka tondũ nĩ manyitaga mbaru Deputy President William Ruto, nĩguo areyaririe. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ndeto ĩno karatathi ga kerĩ. Rĩu reke ngarũrũkĩre ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation
Ũhoro ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ ĩrarĩria ũhoro wĩgiĩ ĩyo twatarĩria na njĩra ndikĩru ndeto ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily harĩa ĩratarĩria big fight over the easing of lockdown. Ngathĩti ĩno ĩgĩtarĩria atĩ gũgĩkinyĩria ira hwaĩ-inĩ thirikari nĩ ĩreharĩrĩirie gũkorwo ĩkĩhũthia mĩgendere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, no nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtindĩka thirikari cia kaunti ikorwo ikĩkinyũkia makinya ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩng'ethanĩra na ndeto ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ no ataramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ maraheana mũkana nĩ ũrĩa virus ĩno yongererekete. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ, ngathĩti ĩno ĩkĩonania ũrĩa maũndũ mathiĩte kuma wiki ya mbere kana wiki ya kerĩ ya mweri wa ĩtatũ tarĩki 13 mweri wa ĩtatũ mwaka ũyũ wa 2020 nĩguo kesi ya mbere ya ripotirwo Kenya, na rĩu gũgĩkinyĩria rĩu nĩ andũ makĩria ma 7,800 arĩa mena virus ĩno. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ mũndũ wakuĩte nĩ coronavirus, no kuma mweri wa ĩtatũ nginya ũmũthĩ ũyũ andũ makuĩte andũ 160. Ngathĩti ĩno ĩgĩtambũrũkia ndeto ĩno karatathi ga kerĩ. Ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere karatathi ga gatatũ gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ kiumia kĩu kĩrathirire atumia arĩa mathambagia nguo nĩo metagwo mama fua mararĩ na maandamano gũkũ mũciĩ wa Nairobi makiuga mawĩra mao nĩ morire nĩ ũndũ wa COVID-19, no magĩthiĩ na mbere na maandamano. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria atĩ maandamano maya ona ti andũ aingĩ mamenyire mekwo tondũ o mũndũ anyitĩrĩire hake akĩrũa na coronavirus. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ angĩkorwo he gĩtũmi gĩgũtũma President Mũigai wa Kenyatta akorwo akĩhũthahũthia mĩgendere, ona ningĩ makinya marĩa makinyũkĩtio kũng'ethanĩra na COVID-19 nĩ ũhoro wĩgiĩ uchumi ũrĩa ũhũrĩkĩte na njĩra nene makĩria. Tukirora maũndũ mangĩ marĩa me thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, karatathi ga kana karatarĩria bad manners, mĩtugo mĩũru nĩyo ĩtũmĩte cases cia corona ikorwo ikĩongerereka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kũratuĩka mĩtugo mĩũru bad manners ya Kenya nĩyo ĩratũma gũkorwo gũkĩongerereka na njĩra nene makĩria ũhoro wĩgiĩ andũ kũgĩa na COVID-19. Kũringana na mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩwe CAS Rashid Aman, nĩ aroigire atĩ virus ĩno nĩ ĩrongerereka na njĩra nene makĩria, na gwatuĩka Kenya mena party ciao cia mĩciĩ thĩinĩ wa counties itiganĩte na marathiĩ na mbere na maũndũ mao ma kawaida ta gũtarĩ na coronavirus. Nĩ ndeto ĩkaratathi ga kenda ga kana. Tũgĩthiĩ karatathi ga gatano, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ angĩkorwo nĩ tũgũthoma na maũndũ menja ya bũrũri nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa mabũrũri mangĩ mekĩte, na rĩu he President Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũrigo ũrĩa wĩnaguo nĩ atĩ kana ũrĩa akuĩte nĩ ũrage uchumi kana nĩ ũrage andũ aku. Ngathĩti ĩno ĩrandĩka do you kill the economy or your people? Hau nĩho hena ũritũ mũnene kũrĩ ũritũ mũnene mũno kuma kũrĩ President Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Ĩno nĩ ndeto ĩkaratathi ga gatano. Karatathi ga gatandatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa matũũra maitũ, icagi citũ iteithĩrĩirie andũ a Nairobi ũhoro wĩgiĩ gũtũma irio na mbathi iria iroka, nao andũ makagĩra indo icio thitĩnji cia mbathi na magakorwo magĩteithia. Karatathi ka mũgwanja, Ruto kuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kweherio kwa Arunake nĩ political witch hunt kana nĩ gũkorwo agĩethwo kĩũteti. Tũtikũruta wĩra nawe, Musalia na Wetangula kwĩra Uhuru, maroiga nĩ ũragĩte uchumi, tũtikwenda kwĩtanio hamwe nawe. Reke tũrore mawoni maku ũrĩa maikarĩte, tondũ nĩ ngũkũrĩtie kĩũria, ona ningĩ thimũ yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra. Ũhoro wĩgiĩ President Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhingũra bũrũri kana bũrũri ũthiĩ na mbere na gũkanyĩrwo. President Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhingũra bũrũri kana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ na mbere na
gukanyira mawoni maingi matiganite nyambiririe na top fan ugwitwo wa weru fundi wa thitima gwakirwo atia my brother aroiga andu ni mehinguriire hatire kundu mundu atarathie enda andu a biacara iria hinge no mahingiirwo bururi-ini uhingurwo niguo aroiga Kiguro wa Wanjiru nake aroiga bururi na uthamaki ni wake nieke uria ekwenda ni Kiguro wa Wanjiru nake Mere Kariuki aroiga nie hari nie naweza sema sifungue lockdown in Nairobi and Mombasa cause the disease is spreading too much niguo Mere Kariuki aroiga ninge ni agereirwo ni gukorwo agiteithia andu tondu andu matingiikara uguo mucii ati maria mahiga andu ni mateithio Isaac Maina aroiga ahingure andu ni moreirwo ni mawira muno nangi mekuraihu muno nginya na kuria mwena wa Western Kenya urahuthira savings ciaku ciothe ugieterera lockdown ithire Elizabeth Kuni nake aroiga ni ahingure bururi na makanitha tutikuhoya ngoma ithue tondu Kenya riu ni rahoya ngoma Makufuri ndari ahinga Tanzania na andu ake mena thayo Francis Mwangi andikite ndaihu makiria aroiga ati ucio aroiga gutikahingurwo gwiciria kwao gicagi ena biacara yake na bado no irathie na mbere kana biacara yake kana we akorwo bachara hana na huruma na wenye wako Nairobi hawana job na familia zao wanalala njaa nyumba wanafungiwa alafu nasikia mtu kichwa yake ni mbaya anasema kufungwa kabisa kama wewe ni bachara ama uko ushago maisha yako iko tu sawa nyamazisha ni aliria Francis Mwangi ni arakarire na njira nene makiria Danjoro Surua ucio ti mukenu ndetikitie gwi corona Kimani Murigo aroiga ati hingurira bururi mirango andu marore methe irio ciao ni wega gukua ukiyethera gukira gukua ugieterera uteithio andu ni mathie na mbere na gwikira mask na gwithamba moko ona ningi gukorwo mundu agikeep distance na wakorwo wi murwaru wone dagitari Waka George na kiara aroga fungue hata sisi tukuje nyumbani tunateseka huku Middle East bila kazi ni waka George uroiga uguo ni ahingure mundu muhonu oragia kuhutagwo atia acio maroiga gutikahingurwo ni huni nake muthini no kuhinyirira kana ketio ethimo hello Jogwe mwega. Ni kwega muno my brother. Une gachemi kuma karati nayo murato waku. Karibu sana oro amatuko. Laigwo cio ni tuorano. Kuma kuria karatina. Haya. Bwana Jogu we mwega. Ndi mwega muno horo waku. Akwa ni mwega Riu ngugaga kiuri kiworio ni kiuria kiega ahingure kana ndakahingure. Right. Ato maundu mothe make ni matuikite ma ukora ri kana uhoro wa siasa ri ndagetekera kuingiria siasa nigetha ahingure nundu wa maundu mariko mabangitwo pengine hihi magi uteti right koguo ngatheti yuritie ati ahingure orage economy kana orage andu ake ri right economy no tuhote kuririukia no andu makua ri no matingicoka kuriukio right Ogo ani akinyo hau daka ona ne ogere miru daka hingure ne tukigitire ginya njia cia rucio right negatho asanti sana uciuga mikana yagirirwo gukorwo ikirumio makiria aya Ken Kairoroga uria kwenda niguo guguikara Wilson Wairimu ukanyirwo biu niguo aroiga ciara wa maitha aroiga ikanyirwo biu tondu angikorwo ruraya ni mararemwo niguo mena mbeca ri ni Kenya itu ni ciara wa maitha uroiga uguo muthotho wa keyboard
ucio magina manyitirire kunyitirira niguo aratutariria. Martin Mugai nake aroiga ni atuhingurire bururi bata munene ni o andu memenyerere niguo aroiga. Charles Ileri wa Shamata gwakirwo atia mwena wa Shamata Ileri witu aroiga ati ni ukanyirwo biu na wira president ndakahingure tutirenda ihoru bururi-ini. Aya ake nyabe joe thimu ya John, how are you John? Hello John. Oro waku? Ti moru. Gwakirwo atia? Utire na uru. Eki atia? Riu ri. Aha. Ti moru John gwenda riri. Ou ahingure. Ahingure mĩhaka yothe. Right. Othe tukihinyĩrĩrĩkĩire arabu ri. Anjĩtĩrie mbeca ciakwa ciaigwo nĩ gakuyo mirioni 2,900 tũtikihinyĩrĩkire mũno tũrĩa mĩciĩ tũgĩka nĩanjona nĩateithia mapasta. Rĩu twanĩekeire mbeca citũ cia manifesta rĩ na cia ekesa rĩ. Na tũcokerie mbeca citũ kuma 2018. Right. Nĩatũ na njarie ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa bata na wagĩrĩirwo kũrora tondũ kuma ngoro-inĩ yakwa nĩ ngoragwo na mũrigo ũcio. Nĩ ithuĩ twahũthĩrirwo tũkĩanĩrĩra riboti icio thĩinĩ wa ceceni cia redio na baadaye nĩ njiguaga ngoro yakwa ĩna ũritũ makĩria rĩrĩa nguona tũkĩaria cia BBI, Bwana Gakuyu ũkĩaria cia BBI, ũkĩaria cia maũndũ marĩa mangĩ, mũthuri ta ũcio agĩkaya ũrĩa arakaya. Na thirikari nĩ gũtuĩkaga nĩ kũrĩ mbeca makĩoire iria andũ makoretwo makĩrĩha. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩkinyũkia makinya macio na njĩra nene makĩria gũtigĩrĩra atĩ kĩthithino ya mũndũ warutire nĩ acokerio mbeca icio. Ta rĩu ndĩrarora ngathĩti tũgĩthiaga bureki, ndĩrarora ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation, when the deal is just too good, how Urithi members paid millions for air. Urithi nayo nĩ ĩrarũmĩrĩire. Nĩ kũririkana Urithi ũrĩa yanĩrĩrwo. Thirikari ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩtĩkĩria andũ matunywo mbeca ũguo na njĩra icio matunyĩtwo, na arĩa maratunyana maica mao marathiĩ na mbere na kawaida na ngari nene ona gũkorwo thĩinĩ wa mohoro-inĩ nĩo maratarĩria ũrĩa bũrũri wagĩrĩirwo gũikara. Is very unfair. Ndaria ndĩ Njogu wa Njoroge. Nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu. Guitar check, drums check, Hariga check. 5, 4, 3, 2